Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe, kaunti ya Kiambu nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa kũhotithia mũingĩ wa kaunti ĩno kũrũgamagĩrĩrwo gĩcunjĩ kĩa marĩhi ma ũrigiti. Uga andũ meyandĩkithie nĩgetha mũheo kandi ya Kiambu Afya. Kũhetũkĩra mũtaratara ũretwo Kiambu Afya, Gavana Kimani wa Matangi augĩte mũikari wa Kiambu ekwamũkĩra motungata ma ũrigiti na njĩra ya ũhũthũ. Ũngĩkorwo wĩ thabarĩ, wĩ mũthuri, wĩ Mombatha, ũrwarĩre Mombatha, thiĩ thibitarĩ kũu, no rĩtwa na namba ya kĩbandĩ ũkerwo inũka. Angĩkorwo nĩ mwana e thukuru Gĩthumo kana kũ, arwara thibitarĩ, namba na kĩbandĩ athondekwo. We maitũ wĩ mũciĩ warwara, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ ũthondekwo, hatirĩ marĩhi. Ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mũtaratara ũyũ, makĩria ma aikari 70,000 a Kiambu nĩo mekũgunĩka. Ũtongoria wa kaunti ĩno ũkĩranĩra andũ 500,000 kũgunĩka ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkũrugũrio mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũkĩte. Mũrimũ wa cancer ndũrũgamagĩrĩrwo nĩ kandi iria ingĩ. Tũrathondekire kandi ĩyo na ndĩramĩkĩra mbeca cia kũigana atĩ wĩ mũndũ wa Kiambu wĩna kandi ĩyo, ona wĩna mĩrimũ ĩyo, wathiĩ thibitarĩ ũrĩa ũthondekagwo ta andũ arĩa angĩ na gũtirĩ marĩhi. Mũingĩ wa Kiambu nĩ ũiyũkĩtie mũtaratara ũyũ mwerũ ũkiuga nĩ ũkwaũrwo mũrigo wa marĩhi ma thibitarĩ. For surgery nililipiwa na card, hii kadi ya afya 150,000. Niliongezea tu kitu kidogo 7,000. Na after that nilikuwa naenda chemotherapy na radio. They used to pay for me 8,000 per week. Na zingine naongezea. Na after that nilienda PET scan which they paid 50,000. I didn't pay anything. Na itanisaidia kunisimamia wakati nitajifungua mtoto kwa bili yote, kila kitu yenye nita check up nini zote nitasimamiwa. Mũtaratara ũyũ ũkinyanĩirio ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa NSHIF. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.